Aimwega wimbo tangiri waita Mwamukeri Muthoni wa Kirumba. Good morning. Asante sana. Good morning Muthoni wa Kirumba. Ndaka ndacokeria Ngai ngatho ni gukurehe haha woka waringa kuo kang. Tell you. Ati mothe Ngai ni atorokia ringi mitambo-ini ya kamemeka ka muingi. Amen. Niguo tuhote kuhurana wega na muthikiriria. Muthikiriria wa ikara mwena ucio. Yes. Na ithuĩ tuikare mwena uyu. Niguo tuheane uhoro. Ka problem karia gauka ni ati kwina urugari. Kwina urugari guku studio na ndeciria ni undu wa riri. Uria utigira wa setari. Oni ura turaina inanja ni undu wa heho ii. Guku atiga tuhagirira thagiri. Rĩu ndĩratunjuga haki. Rĩu nĩ tũhiũhire. Rĩu tũtirahuhia. Muthikiriria haria tũrĩ waigua tũkĩarigwo tũhana dry fry nĩ gũkarangwo nĩ ũrugarĩ. Rĩu twakira menya rĩu ithuĩ rĩu nĩ kũihũrwo. Nĩ kũihũrwo tũraihũrwo. Nĩ tũhĩire. Nĩ tũhĩire ithuĩ. Koguo rĩu gũkũ nĩ kũhĩtanire. No ndĩrakĩhoka no nĩ tũreka tũhe hinya. Twĩ dry fry. Kaba heho. Gũkĩra ũrugarĩ. Anga ningĩ kaba heho. Heho. Twĩ dry fry. Boke we tabe tũthondeke ndagĩka ĩmwe tũhuhie ke. Hana waria tafadhali. Twĩ dry fry. Kana. Namba hingũre mũrango. Hingũra mũrango. Ona nĩ tira mũrango ũcio. Tũgĩcanja mũka twĩ dry fry. Tũtirĩ na ũru. Tũtirĩ na ũru. Tũtirĩ na ũru rĩu twĩ haha. Na mũthikĩria ũndũ ũngĩ rĩu wĩna thĩna. Nĩ atĩ ti ũta wĩ nyũmba nĩ ũkũruta nguo ũtigwo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Rĩu niĩ ndambire ndaruta scarf tondũ nĩ gũkuraga. Scarf nĩ ũrutire? Ndaruta burana. Rĩu ndaruta blouse. Rĩu ndaruta ndigĩtwo na vest. Rĩu no ngĩrutire ĩno hiene ta ndĩrenyera. Ndũkarute mũthikĩria ndĩratangatha itarĩ cati harĩa hothe ũrĩa ũkorwo ũkĩmenya ũguo nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩ gũkũ. Ndĩratangatha itarĩ cati. Ndũrĩ thogithi ndũrĩ iratũ. No ngĩthiĩ harĩa Facebook. Nĩguo kwenda rĩrĩ. Makapia kanyamũ karĩa kahithiũrũrũkaga ũguo getagwo atĩa? Getagwo spider. Ithe ndauga karĩa gathiũka gekĩra heho. Karĩa gabũrũrũ karĩa gekĩragwo harĩa. Gakũhũra heho. Rĩu nako rĩrĩ nĩ gakũgũrũkia mbĩri mũno. Na rĩrĩ na kagambe gũkũ. Getagwo spider. Kau nĩ kagamba gate gagĩthiũrũrũka. Kau nĩ kega no gatũteithie mũno. Twĩtanĩrei. Gũthithina tũtigũkĩũria. No tũkũruta wĩra. Kwanyu nĩ kwega. Gwitũ thũgũno itwĩ chonjo. Gwitũ nĩ kwega Gĩthogoro. Ũhoro wathũkĩra gũkũ. Gwitũ nĩ kwega. Bara nĩ njega. Ona kaba jamu. Gũkũ nĩkuo gwathũka no tũgũkĩgerania nakuo. O kũrĩa tũrĩitanĩrĩra. Otherwise niĩ ndĩ chonjo na niĩ gwitũ nĩ kwega thũgũno ipase. Na ndakĩhiũka ũmũthĩ nĩ ngũkinyĩte gatene. Harĩa andũ marenda rĩrĩ mbombo. Nĩmbire gũcigũra mbere. Nginya ũguo Nairobi tene mũno. He mbombo cia kĩrĩa cia kũhũra nyeni ndawa ũguo. Rĩu ndauga reke thiĩ njigue thogora. Kwarĩ kona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndege nĩ anjĩtĩtie mbombo. Cia kũhũra mĩmera ndawa. Rĩu icio rĩ ndatiga ndaheana order. Koguo ngĩinũka rĩ nĩ ngũthiĩ ngĩoyaga mbombo igĩrĩ. Nĩkĩo ndokire gũkũ tene ũguo. No kũrĩa gũtirĩ thĩna. Kũrĩa thogũno itũ pasi tũkĩrĩ chonjo. Na gĩkorwo kũrokete tene gũthire atĩa rĩu? Ndokire tene mũno. Ndokire. Ai mũthikĩrĩria ndatangatha ndĩna kĩnyatha. Ketwambe twĩkĩre rwĩmbo we. Mũthikĩrĩria ndirĩ cati. Ndatangatha ndĩna kĩnyatha. Na mũthikĩrĩria waigua nĩ mũndũ ũmwe ũraria ũmenye ũmwe nĩ auma atigo ũcio ũmwe nja. Nĩ ũrugarĩ na mũndũ nĩ atahĩkaga. Ũyũ ũngĩ atigwo agĩtangatha thĩ. Kĩreka ngũhe ũhoro. Nĩ arahũkĩra ndĩkiuma chonjo. Itana connect na gũkũ. Nĩ igũkũigua ũndũ. Ine na mũkonyo wakwa ũkoragwo hana. Karengirwo na thoo. Aca mũkonyo wakwa rĩ nĩ karora igũrũ. Ine nĩ karora igũrũ. Kwĩ mĩkonyo ĩkoragwo ĩ mĩhonderu. No kakĩmburichĩte nda. Ĩkĩrĩcerwo gũkĩra ũthiũ. Na no marĩrĩ. Ũmenye ũbati gũkorwo wĩ mwerũ ũthiũ. Ũkairara gũkũ kũngĩ nĩguo nyonaga andũ a mĩkorogo mahiana. Ũgekĩra ta rĩrĩ. Sorry. Ona ũkora ta mũndũ ũngĩ Facebook we. Ũmũrore ũthiũ. Ũthiũ
muthio wake niki ne brown pio ogera no na moko na mucembe moko ni mucembe no gugukene mwaro gugukira neguo ekirite ni vesti kana ni mwiri ni andu aya na were we opposite no egaigaire no eguo mundu uru gukuri by the no korwo mukire nda ndino na mukonyona nda yothe ine ng'ong'o kiongo ni kiiro kiongo ni kiiro moko ni mairo koguo hana cembura ego konderona orona hana cembura goko waheta kamubuto ri we muiro ndari mwaro yena wa mwimwendo naro tugutangathira haria njangicokie nguo ne babe maingure mirango nigo guka wega we ciana cia tumia igakorogwo uguo tari kiria koroga kari koroga yo hindi thengio hana ni anjia guthondeka ni kwanjia guka wega na ri ona munene agiuka ri akore na ri njoketie gacati tondu mabuta gwo gwatuika ni mitugo ni gwatuika ri uma na kaundu gubangi kana munene akone enda gubuta agetha gacira akauga mutigakie nyamu ya kure kanona nie ngaigaterere mundu ucio ri we tigori mocio anjia kwerahithia haha tigori mocio ate wonire aruta igoti akiruta shati nie ri anyonia kahiu uria wonetio mutinga anyonia kahiu kanjorari uria ndonetio mucinga kuria riu ri anyonia kahiu kira atuika kunde kwa miaka 140 unere adigetie ri lego kwagira ate waroroka John Cena ri hauma the conductor wake ri aranjire mitugo ya gwicerithiria ndini beast yake ne kona na conductor ya kuigura murango ne gwicerithiria gwicerithiria niguo ke mathie wira he ni ndakuya John Cena kamira conductor wake okete ri reke njikare haha ndina githeri bakuri hau gweta hau kamukawa-ini no kio ndaruma oguo ndatira conductor oke tukure na John Cena njiguora mine John Cena ri nake ha mutumia yitagwo Jerusha Jerusha no hau oguo Jerusha John Cena na aheage Jerusha ga story makija kure ga story oguo ni no ndirathikiriria Jerusha ngadaga kuhe story gukena gwitururira ukona kenete Jerusha gutheka agatheka ukona ni aturirie maru mutumia wa John Cena ri ekure mucii ri aigua mitheko tonake John Cena no aratheka aigua mitheko aigua niki kirathi na mbere muthuri wakwa ndaigua magenete mena mutumia ongi acothereria gwake ona Jerusha tondu maratheka ukona magathani magambania ruhi na corona ni gukena koguo mitheko irio ikuri icagi-ini John Cena ona ati mutumia John Cena ona atiriri haha ri na kaundu reke nginye ho na ni wiki ya Valentine wanja yanyita no guo gutunyokithio munyonyi orira tutigetie thiko ithatu inya arukia turatu wega okokiti uguo John Cena ni maramuona no gutheka maratheka na ndaikia ritho guo na mutumia okete nie ndauga reke nyone age gutemanu we wakira ndakira borithi cia kanjo nie ndakira uguo ndacoka ndono gwati mara moja mutumia comora karatu na ni karakamuka no arakirwa niki ni andu gutheka na karaka matheka ri kandu marariganirwo ona moka maguthana pa no gutheka matina riu mutumia ri ona handu haha ri hahota gukorwo na kaundu acomora karatu kamuka nyema ni ndikwenda gugakinya miaka iyo oya karatu miaka iriku kuona andu magitheka ngecire eno one ni ngwenda gutura ndi ha third floor ta makatumia ni mahitagie tona ndamya marathekio niki na ni muthega ona mutarikiria ri hatari kaundu kwanza ru miaka ya kuruta iratu kongo ciakwa icoke githuke acomora karatu mweno wi mukanyeri o kama arenda gukugutha Jerusha mutu na nawe ni ukuonete ni ne kuonete no ru haha nani ri ta muthuri mugi uri ingihota kwamba gukinga ndamenya riu haha karatu gaka kaguthwo mutu oguo ona gatikuma gegwitheceria hau nitakara wokite nako kamukanya ai ciamanie gwikate huthira ugita ugi nyitete thani atia nyitete thani uguo riu ne ndaive kare kurora aria
Inyuma na githeri nikio ngure ya ruci wetereire rukumo niguo njeteria conductor wa beast yoke akinye tukure hamwe ndona njige kaundu gako njiga mbici thani nyitete atia nyitete uguo ndona haha ngo save atia ndona ingithi njigire thani muto iguru wa Jerusalem gakangi gokeri agotha kamukanya kana weciragia tamaka icia kuona no irugame hakiri ni uria wiciragiria andu tamaka na guthondeka micii na tiria be kurugama ni uritithia woya thani tondu gakangi kuringa thani ka nona nda ukinyirwo mutwe ni ndanyita githeri atia aguo nakio kite aita gakangi karatu githie kuigirira thani mutwe iguru ri kamundu ka gatheti kaima hau kamundu ka gatheti riu kana ni ahurirwo na gakangire ihoro cio ndio kana ni hageire urimu tondu ucio ni urimu no huria ndakari wendo ri ho nyendire ho ndungitutukania na horo urimu nyendire ho mundu kuguthwo mutwe ri na muthikiriria ri na gutheka ri niki kina bata riu ri ni ndeto iriku icio na matinda magitururira hau thina ona ithure riu reke tuigue gatheti acio ni magwibanga andu ni agima keciomborane huria nyamu haha mbere kuhiuka yandikitwo Thuguna Express wathio Daily Paper akandikwo wega wega uhoro wa ku impeach deputy president ati uhoro wa ku impeach deputy president urehwo kinganga-ini no ti uguo muratwara murathi kuruta uhoro mwikwa ma girlfriend manyi andu ndware kwira ma MP murehe horo cio nganga-ini no ti muthi kuria kuma girlfriend murutagira horo kundu kuriku kuria marutagira andu ale kuga horo cio arakarite muno riu ni arera mampi aria marabanga ona kana mubunge ona kana mubunge okay aria riu aya angi ni hindi ritho ekite uguo ayunite ritho ni aramenya kuria guthiago na kiarari orotete kamanda orotete kamanda uguo gakiwa riu acio ri reke mang'eng'ane acio nio moe uria mekuruta iro ithe tutire hau hiuka na haha thutha na hakandikwo wega ta wega ngihinguria maitho uguo ndigakuona haha haya kwenda ndothie kana ngwikira mbake matu haya Rafael Tuju ri kuingata maura kiama-ini kia Jubilee nangi menangi karundu Tropa 18 Cap 4 Ada kumura mbake matu Cap 4 na gabisa na gacoretwo ahurite Millicent Omanga ruhiruru kwenda kabisa amuhurite ha ruhiruru kwenda kabisa amurite ruhiruru aratira angihura atira andu angihura ni haria hamukuhiriirie ikira gatagati ni jara gatagati ni haria gatagati cia njiri na kidero ni aikira gatagati hiuka gatagati hibita mbeca ciake abufio ndirakuona uguo uri ureka MC uria werite Nyoro ndari na mutwe mwega ri kumucokerera o ringi araigatia hibita mbeca ciake abufio ndirakuona uguo ndakwona 18 ndakwona 18 hibita mbeca cia Wanjiku bio uria werite Nyoro ndari na mutwe mwega kumwira o ringi nya hibita mbeca cia Wanjiku ni guthinga utaragiria one by one auti hega we na kirio we akiuga uguo ri iratheo ukeigua arauga ni ta githi thitima gwake ri araigua hara na to no araigua ri reke kiumana cio no araigua Wanjiku ni wa Ngai na riua